Niguo kung'ethanira na wongerereku wa ciana iria ciururaga mataũni-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, University wa Chuka mari hamwe na gikundi kimwe gitari gĩa gĩthirikari nĩ maheanĩte mĩtaratara ya kũrigĩrĩria wongerereku ũcio. Of what you're doing, but then to communicate. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũthuthuria na kũheana ũteithio kũrĩ ciana ici na njĩra ngũrani. Tumeweza kufanya utafiti ambao umeonyesha kwamba kuna mbinu mbadala ambazo zinaweza tumika kuhakikisha kwamba jamii zetu zinanawiri. Began with the question of how to help children who live on the streets, and this has brought us to the point where we are now strengthening communities and villages through this model. Ciana iria ikurutwo mataũni-inĩ ciũtwarwo famĩlĩ-inĩ ciao na ingĩ iteithio nĩguo ihote kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Watoto sana sana wale wako wanarandaranda mitaani ya kwamba wameshughulikiwa vipasavyo, wamerejeshwa nyumbani kwao na wanaendelea vizuri ama wamejiunga na familia zao. Ataramu amaugĩte mũbango ũyũ ũgwĩka na ihenya rĩa kũhotekeka nĩguo ciana ici citikagĩa na mathĩna ngũrani kana gũtuĩka gĩtango kũrĩ andũ. Na tukifanya hivyo tunaamini kwamba basi tutakuwa na umuhimu kubwa katika nchi yetu, tutaweza kubadilisha nchi zetu ili kuweza kuwasaidia kutatua shida ambazo wanakumbana nazo kila wakati. Kwa hivyo lengo la leo ni kuhakikisha kwamba tuko na ushirikiano. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.